Dai, dai, kirinyaga dai, dai, yama dai, dai. Orengiri tuwa kahaha nigeza tuheganie. Na bere kushokeria mwene nyaga gado ni uduwa mahida na matukone make. Na tuwabe tuheane apologies tutile na mudhuri weta kwa mwara wa juguna. Kore ya wanake hetu maira tumutu mete vuroli wa Kenya. Eja mkuri. Taoneture na gadi ya menye ure maudu maikarete. Nigeza agishoka oke na rifoti. Ya maudu mamu mara tukore totuke kanamo. Uli kira muranyo na tuweha na mudhuri ti hitha wa muge. Hani ni lige toge kuwa muhirani. Bere tulasho kari mwene nyakani uduwa mahida maya tuhete. Todo nekende mwere vuroli wituke koyo. Na vuroli wa agema. In general. Netukore totuwe na madhe na maigimuno. Kana kwe maudu maigima rekeka. Na lege makaga interpretation. Yora maudu maga ilo kutu alivyo. Bere neturona orea meshie wito. Messie, they know avro luage mane olide. Na messie ito yolete ne odwa kerera kwa kuheano no ora getali. Na bere ogusokio legina ne jugete maita mage maige. Chare jine kore aduli amuherega wagema. Gekoyo na mobi asiari ito. Hedi ya matore hire deno. Muduri nwe wahiro entitlement. Ya kugate arevo boyagi amuherego le wikara. Ore maudu marethia anabere, maudu ni marefuataka mutaratara metugo ito. No kurone kwa mothe, mudhuri ni abscondile jute zisio. Na jute zisio wake itigana nasio, amwe make resorti kuthi irafuine. Amwe make resorti kutura kujua johi shishia, shia ivago. Lugo maudu maige magedhi mahetanete. Neneke muro na rolele ruito, nantua rio horo ama. Kedo getako kehiko mothe yodhe ino amu herika ito. Getirarugama na kiraga kurugama ni undu wake tondu kirira gitiheanagwo na ningi na andu ituri na amwe magetu ati ona ori ati ni makwayas western civilization ati ni andu athomu muno ati mena kache ngiothungu ati ni matigani ici nicio ucenji na rekende mwire mundu wothe utigaga mitugo yake mundu wothe utigaga mitugo yake agathi kwe ngiogeni ni usiona nguo ikihuthira ndikwenda kuhuthira ritwa riu no no juge nguo ni kwago menyo ikihuthira ritwa very positive ni kwago menyo ati utigete mitugo yaku yes we ukaje kuemena ukaje kuonaga anga mitugo ingi otara tuonaga kuri andu mendaga kwise wicenjia nginya color skin ati make bridge tinegeda anga meruhe matuike muthungu iri anake muthungu ara struggle ta hede ya sama tumona guku nigetha maire ona mwe moka gutwira ona nino ona hana ine nawe ndi aliwa riara atumia itu amwe marathi kugura human hair very costly na ngai tu ni atobire na jwirira tukoragwo nayo jwiri njega ina kiri uguo thaka na makoro maria thaka na gutiri mutumia muthaka ta mutumia mundu muiro riu ri maundu ma mangi turathi kwigerera ma stress ri kuheaga stress itare na kuriri ri gwitwaraga kundu tutare kuria kuriri katutagia batu ete kire ure tuwa biruole ugo ni goto hana. Na gayura tuwete kaneti enake le is not a lesser God. Gayura tuwete kaneti enake wakire inyaga nwe obete ido siyode na nwe obete adwode. Lugu wado itu newe heka kwete kagira. Na rekende mwere rore eru ito neto kuratu enade na moru. Na muike. Todo neto reganete na mauduma odo ire na tukajia kwa kwa mauduma age. Leo nake hedo mbiriri gina odroka hitha wavoro liwito. Tue hitha mudhuri ti hitha wakena. Mudhuri tuwe dete muno, mudhuri mugade. Hitha wakena, wira ni uraru tawega. Na ni ugele eti ore oge hoti dio. Na omenye ura wena guo. Na hiyo na advice arama ako advice. Ona gaithi si mwaka hitha niriye na muru wajara mwogi ili. Hitha ure turai uka mkono todore ili. Mwaka hitha niya vro ni wabire kuholera. Na hitha tuwe dagadhayo. Na gutire mundu erete thayo gukira mundu etago mugema na ithu andu a Mount Kenya region ni tura support handshake ona tura support ginyo no gutura iguire ona Kalonzo ni tura mwira karibu ni tura iguire igona ke ne kurutithania wira na thirikari ya Jubilee no mukirutithanagia wira ri he maundu tukwenda kuhigia na ruo ruriri ito ru twaragiria na tukihugia rurero ito ni kumera atiriri
no mwaka twanaraitage maundu kuringana uria mahana tondu wariri mundu gwitura ira Odinga ri agiuka kugeithania na Kenyatta ri ni kuononire atiriri bara no mwaka mundu akamenyaga ikirwo niwe mundu ni aritritaga kaboga thi gwiciria keri tondu ungikora ira na Kenyatta othe ni kurita ya mararita ya ri legacy ayo gukorwo iriku ungikora maithe mao ri nimo majirie hatred na division ile ikoragwo I Kenya ri ono mangihota kunina hatred yo na division na somehow ri ni mageretie na tarau ni turona atiriri uhuru ni ari kuria Mombatha murwa Jaramogi ari kuria Mombatha na kuratu ikana mari na mucemanio uratu ikora ari tari wathiri he undu umwe gwa makwira ma political analyst thini wa Kenya within the next 1 month we are expecting a cabinet reshuffle na thirikari iroka thini wa Kenya ri niguka thirikari ya a grand coalition na reto a grand coalition dare hothera ni undu wa riri thirikari ne kuingira andu a Odinga ne kuingira andu a Kalonzo na Kenyatta na Ruto ri mutikana herio ni mundu iyo koreto e coalition iyo nayo exactly ona meta ni presidency ri ona meta ni Jubilee ri Ruto na Kenyatta makoretwa in a coalition government na ndikona ona maundu mamwe ringi ni mona magithie magathiu magathiu tondu thini wa coalition government ri ni gukoragwo kwivuta ni kuvute so ugwa ndu matikehenagie makiugaga atiriri huru na Ruto ri ati mafomete kiama kimwe aya ni andu amwe hau andu aitu ni mundu no akoirwe very naive no akoirwe very politically naive ungihenia atiriri ati Kenyatta na Ruto makoretwo marea kiama kimwe na meciragia meciria mamwe na mapasuaga ajenda imwe mau ni maheni mundu ugwitwo Ruto nienda gutuika president come 2022 na nitue history ya Kenya na ni undu mutahingu nyona ke aragwetete gutire vice president uri wa right to the presidency at the first shot no gikorwo Ruto ni gukorwo wa mbere gwika uguo he maundu marea agiirwo nake kufuata Ruto etikania na Kenyatta amekwo the king he can become the king no Ruto ehura ithuri aigarie ni Ruto na through mbeca ciakwa na through my machinations na ki ni niĩ ngũtuĩka president gĩtĩ kĩu no kĩmũre so ũguo rĩ ũrĩa tũrera bũrũri witũ nĩ atĩrĩrĩ no mwaka Gema ĩhingũre maitho na itanarĩkie mũira nengerete wabũrĩ wa mungĩ rĩ nĩ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ rwitũ atĩrĩrĩ mũbeberũka Kenya rĩ hĩndĩ bũrũri wa Gema wabomire kanitha yetagwo kanitha wa Karĩng'a no kĩvam independent schools na independent church ĩno APCA ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩho twagĩirwo gũcoka ho tondũ rũĩ rũgũcoka mũkaro rĩ nĩ tũteire mĩtugo itũ nĩ tũteire makinya nĩ tũhĩngĩcirwo nĩ mũthũngũ nĩ twĩtukanirie no mũhaka tũthaithe mwene nyaga rĩngĩ nĩgetha tũcokie harĩa twarĩ na nĩgetha mĩtugo itũ na maũndũ maitũ mathiĩ magĩrĩire kũringana na ũrĩa mwene nyaga atũmbĩte na ũrĩa twagĩirwo gũkorwo na rĩu nawe wabũrĩ wa mungĩ rĩ hau nĩho nawe ngwenda ũtwarithie kuma hau thengiũ mũno gĩthuku wa mwĩrani thai nyũmba thai thai rũrĩrĩ thai niĩ rĩ niĩ hingo ciothe na niĩ nyendaga rũrĩrĩ rwitũ tũgaikaraga tũrĩ andũ acanũku tũrĩ andũ mena ũgĩ mũingĩ na andũ tũkũhota gũkorwo atĩ nĩ tũrenda gũtwarithia maica maitũ na mbere na njĩra njega ngwamba gũcoka hanini harĩ mũthuri ũrĩa agwetirie ũhoro wa ũrĩa rũrĩrĩ rwitũ ũrĩa tũtete mbaũ na ũhoro ũyũ wĩgiĩ kĩhiko niĩ ngwenda kuga ũũ niĩ ũrĩa njũĩ ũrĩa tugaga mũndũrũme nĩyo tũkoragwo akorio nĩkĩ ũrĩngĩekire nĩguo rũrĩrĩ rwake rũthiĩ ũru me I want to challenge today mũndũrũme mũgĩkũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũwe nĩ ũinũkaga mũciĩ ũkera mũtumia waku nĩ ũmwendete you see no nginyagia mũndũrũme mũirũ not only Kikuyus the black man in the whole of Africa
ogu turuga mutumi wetu acenjetie akenda western culture akoya mawivu agekira ni tondu mudurume muiru dari etikira kuonia mutumia wake ati ni amwedete uri ahiana na iromo ciake ndungu jiri yake yake ya Afrika atari na makeup tondu mudurume muiru ri ona gukurura atuikaraga ri tuonaga mudurume muiru akorago edete muthungu nema. So the African woman wants to play like a white woman. Because I don't know if you are a mutumia mudhungu ri iyo itagwo wivaga human hair. Agacoka akona ati ndwara cindaihu cia mudhungu irie kirite ri tondu ndari ndwara njega ri agacoka akona thende tondu mudhungu ndari ageciria ati riu icio nicio indo irie kunyita nacio mundurume. But the truth of the matter is angikorwo ithue andu iru andu a Kenya kana andu a Africa if we tariu ithue turi andu agikuyu koguo nĩ tũthiaga tũkera atumia itũ nĩ tũmendete ũguo mahiana korwo tũtimonage nĩ tũrenda mũtumia ngamwĩru ĩguo magerage kwĩ bleach tũ niĩ seriously niĩ tũnginya nyende mũtumia atĩ mwĩru nĩ ũrĩa mũtumia egũkorwo ahiana harĩ niĩ. That's how I would like that woman to be. Niĩ nyendaga mũtumia kũringana na ũrĩa areiga her body language ũrĩa aragia nĩwanyita na ũrĩa tũra interact. That chemistry is what mudumbugima mudurume acaragia harĩ mũtumia ti nguo iria wĩkĩrĩte kana wĩra ũrĩa wĩnaguo kana ndwara ũrĩa ciaku ciĩndaihu kana lipstick ĩrĩa wĩkĩrĩte kana human hair ĩrĩa rĩ kana ona warie gĩthũngũ ta gĩa Caroline Mutuku. That doesn't impress me. What impresses me ni how natural you are ũrĩa ũhiana na arũme itũ nĩ ngwenda to appreciate atumia itũ so they stop going to those lengths of trying to put human hair wikira makeup nyingi nyingi ithu atumia ituri ni mahetwo shape njega atwendete muno ni twendete atumia ituri mahiana na guku thi we like it. Let's not mistake about it ugu ni twendete that is no doubt about it but anyway I won't dwell in it no nyingi ithu agikuyu ni twendete atumia itu na ni tukumwendogo muhiana wina jeans kana otari wina jwere daihu kana otari wina lipstick kana otari mudu muiru ithwe we appreciate all our women ni tumwede togo muhia na tondu ithwe ri ni ithwe tutikoragwa attracted to rurere rugi ithwe tu attracted na atumia itu a Kenya na nikio turuga higo ciothe turenda ku empower mudurume muiru ende mutumia muiru wa Kenya mutumia wa gwitu wa rurere rwitu niguo tuciarane tukorwo turi andu ta ithwe tuigana uguo muratwo na tondu turi andu athaka we are beautiful people. We must empower our women to understand that we love them and they are beautiful as they are. Tutige kumapush mwone mudhogo nwe mwega. Mudhogo dakoragwe na kidukiega by the way. Nitage dhunya. No nyigire kedige kudwell on that. Let me come to my second point. Point irege nyuma nayo ri. Nidroni le Murkomen ya la hole lide. Murkomen ri. Atige kudhukiri ya ruto ri. Murkomen ile ni ana kasi yasa siara ira he's doing railings aratha kasi yasa ihua na atiriri atewe aragia kuligano ri arari hu no anyita the pay master no determine gore ya Murkomen kwaria that's political prostitution hiyo ni tutaka political prostitution ni umaraya yeah ni umaraya wa siasa tondu atewe waragia kuligana na uri wari ho wari ho ni Kenyatta ukari uri Kenyatta arenda wari ho ni Sonko ukari uri Sonko arenda wari you know Murkomen skiza hapa nikuambie Mau Forest Mau kuweta kwa Mau Kenyatta dawire mugundo no umweku our founding father nima ena migunda taveta kana kuria kungi na guku kungi no nyingi ndariire Mau Forest aya the godfather of corruption Moi uria wari ya Kenya umuthi umena ciana ciake acio agidion ruto acio rona acio agidion Moi Moi gutiri kindu atigia Kenya mena abi wot aria fururi ucio wika pu danaria Mau Forest nima aramitigiri oro hau kibakio kada anaria na Kenyatta riu eho niki giratu mamuru komenu ecirie ati no tware tu pisa nturegera hau turie Mau Forest. You must think gutire mudu hutete Mau Forest so even the court of Kenya ona maraga araugire mwehere kogu adu acio ri tigai na Mau Forest. When the government does a good job we must support it ati gutire mudu wikara Mau Forest na Mau Forest either guthi ate kana moini ari ati watu sika makuku
akiria migunda iria werete ndeheragia andu ta nguku eh kuria heragia andu moi ndeheragia andu ta nguku icio ru gati ucio ndo watu watu abanaga maguku ati abana ndo watu aba na bale ati juni ehereti andu nguku ni gwa displace aga andu kuria gwetaguo nyayo tizon kuguo the heragia andu ginya kuria githunguri ginya andu makaya gutua kaho cai ucio no arikana. That is what Moi did. Ko matiga atu ile atiki. Ko Murkomen, tone down. Those nonsensical politics, that political prostitution, tone it down. Mudoke dreda go single out neo ka mudoga kakareto Sakaja. Sakaja, we know you want to play a nice boy politics. Eh? Writing letters that we must support president. Sakaja yuri. Ite tu ora dire guruta babu ino arumete Kenyatta the other day arumete Kenyatta na nyina babu ino the ratu ma tuta ciana cianu ciagui. He was calling Kenyatta a son of a dog publicly. Na riu Sakaja ucio ri agathi akaruta eta gwati babu ino jera ate we come from far. Now ndiro ni adekete marwa ma senate ate let's follow the presidency ate Jubilee leaders, we are sabotaging the president. I mean, come on, don't play those kind of silly politics. You play good politics. If you're trying to impress girls, impress girls with your money and your charm, but don't impress girls with politics. This one is a ujinga. Because the thing is, there is maybe a problem with the leadership. You cannot curtail the Jubilee leaders of not expressing themselves politically. Jubilee is a political leader. Kenya is a democratic country. I'm a Jubilee leader here in Sweden, and I can support the president if the president is doing a good job. Kogwore, don't try and put conditions on what Jubilee leaders must say or must support the presidency. Like Moirani said, the presidency is a coalition. We know Ruto is Jubilee and Kenyatta is Jubilee, but we understand what their coalition is all about. They are not one people. No. That one, we are not mistaken. We understand that. Narigo do wala kugatiriri. We Sakaja, the ka politics, ya kuega, play good boy politics, but don't try and play fools. You are releasing this guy after abusing the president, so don't write another letter contrary, telling us to support the president when somebody is abusing a president, calling the president the son of a dog. You can go and release him from prison. We support the president. Stop that nonsense. Uriya guda kurekiriri ya nagu niyatiriri. Bururi witu nituwendete na nie kiria ngwenda kuri kiriria nakio ni ati ni drone riri taru drone ile video ino ya Kiambu thibitari ya Kiambu the condition of the Kiambu hospital na dreda go challenge ize witu wa taifa we murio wa Jomo dreda go kuira atiriria wa president your father's name, the founding father of our nation, letwa riake letaguo Kenyatta National Hospital, yani letwa ri Kenyatta National Hospital, it should be a place where Kenyans go and get healed. Wanyita letwa ri, it should be a spiritual place for Kenyans. You want a legacy, tia utido kigedere na raira ma handshake ne sawa ri dania, but you should remember you are the son of Jomo. Divitari yoyete tu rituali ya fafa wa anyu. Divitari yori atumia marako maja matari na kudu waguko ma. Cancer victims. Cancer women. Marara raja matari na equipment. Tulaiguiri ya gaya x-ray ya diabetes. Kutiri ya tega dema x-ray kukutiri. Aduwa diabetes matari na hadu. Divitari yo is a death place. Dialysis machines is only one in the whole of the hospital. With your millions. With the money that you have. Yani, Retuare Adoguo is associated with death in Kenya after knowing that your father fought for the independence of our country. Come on, Uhuru. Come on, Uhuru. This is what we are telling you. Retuare Adoguo Rigikoroate associated with death of Kenyans while your father was fighting the colonial master in our country. I mean, come on, Uhuru. Thodeka Kenyatta Hospital, tigana maudu maria magi, thodeka rado madhidi vitari. Kenyatta Hospital should be running these other private business hospitals out of the market, because Kenyatta Hospital should be the most perfect hospital, yes, in East and Central Africa. It bears the king of East Africa. My God, Uhuru, what is wrong with you, my brother? Nikiwigu agi uriatiriri.
I mean, kado ya maikara nake, kai matamwedete. Niki ya duwa ya maikara nake nyatamani. Kai ma, niki otu mwiraga, okay, oko onyuega sayi, toko erenebo dhele kutuwe nayo. Because if I was a president, and Kenyatta National Hospital is my father's name, mama madhivitare yo, ege kora guate, should be the research center of Africa. Yes. Knowing who Jomo Kenyatta is. Knowing who Jomo Kenyatta is. It should be, yeah, it should be the research center, the research headquarters of Africa of diseases. Meke digere horo hawe ko to nejwe mudumuge, nwe mudumuge na nejwe we na wakinyiro ne message. Kafailega siaku, diga thondeke mauduma ya mangi ma handshake. Tigana na Raila na Kalonzo, thondeka Kenyatta Hospital. Make life easy for Kenyans. That's what your father was after. Kenyatta was making life easy for Kenyans. Na nema adhogu walele ya likuo, life was easy for Kenyans. I wish you would do that. Dai dai ya gai dai. Dai dai ya gai dai. Kirono manya abo. Kirono manya abo. How ni hotu wadu.